marakiugite uria mekwenda muthenya wa iyo we had 195 aria maugire yes nitore na 3 split vote and around 100 and something aria maugire tutirenda so tukuria wakiri atiriri tondu ni acokio kuria bunge na bunge no maigite ashari what is the next step hakinya niki watho of course ndona thathauria maundu make watho makiuga bill gikikirikia guikara matuko 20 na 21 days ona yage gwikwondo ni gukorwo igituka ihituke itwike watho of course iyo ni department ya mundu ogwitwo wakiri ni ogututariria maundu mau so from here what next what are we looking at tafuri tondu ririkana ona mirurungano eno yothe as much as kwina maundu maingi beo njithi irakiuga ni mararegana namo wa mbere uri ungumania no hotheri moru wa besha wa bururi kiria kiratumire kana kiria kirakiumanirie kana kiria kirakuite buritatha ni kindu gigwitwo finance bill ya 2024-2025 kugwo ni wega tukiyurie as much as maundu mo maraki address no guikaria tukunyitana na mundu gwitwo Banya onake wa kuria gwitu Kiamba constituency nigetha tukimenye mwena wa utetiri how are things looking abuge megocoka macoke makarepresent you ririkana abuge mamuriketwo muno ni makoretwo magikigeithio o mundu namba ikoretwo iko ni maratumirwo salams but uteti twa urorari how does this look like in terms of leadership in terms ya uteti na ririkana hena miaka getatu ya gukorwo makirepresent Wanjiko wa account wa constituency area marakirepresentaga kugwo ni tukwiyuria atiriri miaka eno itatu ihana atia na ririkana ngwiciria decision ndirona hena aria angikorwo urarite tamu imwe na ni uraugire yes weyo yaku ni agithira uguo tondu andu ni makirutire na njira nene muno makiria mau nimo maundu mareto gukorwo tugikiaririria rucini rwa umuthi wakwa ni kumambira na gukorwo ngikiamba muthingi nigetha nake mundu gwitwo Maina Kihumo akingire nigetha korwo agigitirithia kana gitwarithia nderetio na mbere ona we tugakunyitwo geni muno makiria mawoni maku ni tukumakenera kiuria giaku especially kure wakiri no tuko tugikena kuguhara mena wa Kameme TV Kenya mena wa Facebook kugerera 211H2 no korwo gitwarithia na ndithiete haraya ciahanda tha igiri no ndigicokereria niguo tuthi na mbere na gutereta na no tuhagira nyungu ya ari kiratha na turuge no korwo ikihia no wakahinda gaka ketukinyuki ikirekainiria kayo ka ruriri gakwendithiria wiroreri mwega. Oya kaunika iritu gakore aruda mwana wa Kiambu getagwo ni sizi mwaro wangethe ni ndoka nigetha otoguo akwira tuthie na mbere na guteterithia ndeto ino miario ya president muthenya wa ira tukorwo tukimitaukwo wega na tukorwo twina umenyo no tauku wa kiwatho uguo ni kuga atia president arakuriwa kiuga kuna ndo mena argument ya ati president ndire na uigiririki wa gukorwo akirega gucaina ona atia then no minyonyo kana uguo niguo kuri aya nikio tugukorwo tukiaraniria na atongoria akwa rucini ruru rwa umuthi nde tukorwo tukimenya maundu maikarite atia twina Stephen Bogwa ni wakiri tukorwo tukimenya maundu maikarite atia twina Willy Banya nake ni muthatho maundu magie uteti no tongoria ni tukorwo tugitithania nao thiini wa ikirekariri tukorwo tugikiurania atiriri mambo iko namna gani president ni arakorirwo akiaria muthenya wa ira munini wake ni arakorirwo akiaria na wakenya no marathie na mbere na gukiaraniria nawe twaririe wethukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X ni Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakoraniria ni kwenda na tigugitua cira tukuya utemana miario tiguitemana ruhio kana banga kiri ngoro gitire kia hotana reke tukiaraniria nigetha tukorwo tukiguo onawe onaotaranirio na aria mararia taru Gen Z ni mararirie ni maratumire president wige ni manito vatanete kwaraniria karibu sana. Thank you. Ngobia na bwana Bogwa wakiri wambe ugeithie mwiroreri ukihuthira camera 3 na tukimenye haria uma hana atia. Thank you muno na nika kugeithia mwiroreri witu wothe haria ari na aria mathurora thiini wa bururi wa Kenya na njia ya bururi turona Kenya tha ici the othe ni raturora muno ni ndamuru mathi na mbere na ngicokerie mbeu njithi ngatho ni ku appreciate watho wa kuhuthira mawatho maria twetikirite mawatho maitu the rule of law. Thank you ni wega muno na no tukwaria iguru rigie mbeu njithi aya ni tondu
over 20 matiriho Withi yes bona Maina kwero atia munene wakwa ni kwega muno gutire na thina no kwina thina tondu anake ingi amarika maitu na riu acio ngina nini maretwo Gen Z nyina naetwo millennial no acio maretwo Gen Z nona ni makuite ingi muno o makienda tu guthikiririo makiuga finance bill eno tutikumienda tondu andu aya ni andu mathomete these are the beneficiaries a githomo gia gibaki kuma class 1 ngina makarikia university ithio gibaki ni agitukorereire handu agitukuire no aya kuma haria kiambiriria nio beneficiary ya githomo miario ya president augire atiriri ati for the first time Kenyans ni marajia kwaria uhoro wa finance bill that is credited ku generation ni ino ireragwo ati wira wao no kuhura mbica na thimu cia iPhone na guthie KFC kuria no aigua nio maratumire tumenye finance bill niki of course ithuĩ ni turamenya finance bill niki no twi products cia guoya rikaritu tondu ni twakorire aguka magituhe uhoro wa bara cia mau uria mahuragwo riu makiheana ngano icio ri ababa nao ri makigura guoya matikienda kuigua bara ringi na makirumio ni moi na magicoka makiona moi muthungu muiru mundu muiru muthungu akimahura bara yari ndito muno monaga rangi kwanja tiga rangi wa borithi sifu ari na hinya muingi muno koguo guoyo ucio giuka utambeirio riu ngina muthe na arika riu tugiuka tukiugura ciana ici ni product ya githomo hatire handu na they don't care about history tiga kumerera rucio mere atiriri tondu twakuheire power na watwireire maundu ri niki ureka bwana Maina eni tekio amoka na kibaki ya matiwe bara niki na guoya mati mara makora uhuru matiwe bara niki ati bara ya nene moi ni handshake ati okay aya reke wakiri muthenya wa ira ni kuraririo na tukwanjia na mĩario ya president president muthenya wa ira ni aretikirie ni akorirwo na ngira ngatheti nyingi irauga ni arakorirwo agegitikira ritana ria mbeu njithi kana ria Gen-Zs ria kuga reject finance bill na danamikira arugire ndakukorwo akimisaina na ugu no gutugenda kugia na warie wa utauku wa kiwatho process iria ingihuthikana agirwo kuhuthika ri ni riko ya president akiregana na bill teno kana no menyonyo ira turaheirwo ndirathikiriria na ndirarigwo munene wa bururi anantaigire munini wake bwana the villager yaraugire president akoretwo akiheo the wrong advice na hendu maramutara guria utagiriire na ungirora gatiba section ya watho iria munene wa bururi arahuthiririe na ningenda uguthomera statement iyo nigetha tuhote kumereria wega munene wa bururi augire atiriri thiini wa memorandum yake at in exercise of the powers conferred to me by Article 115, 1B of the Constitution, and having reservation on the content of the bill, I decline to assent to the Finance Bill 2024 and refer the bill for reconsideration by the National Assembly with recommendation for deletion of all the clauses thereof. Arauga gihuthira gitengo kiria gicunji kia watho kia 115 1B gia gatiba ucio niguo hinya ria rahuthira ndacokia bill eno kwi bunge na ndamera recommendation yakwa ta munene wa bururi ni muthie mu delete everything tucoke he gatiba okay gatiba ikauga atiriri yatiko yo article 115 okay article 115 1B niwe rauga ati munene wa bururi no acokie bill gwi parliament for akiheana reservations yake for reconsideration agafu gacoke kaendelea kauga atiriri part 3 ya article 115 okay at if parliament amends the bill fully accommodating the president's reservation the appropriate speaker shall resubmit it to the president for assent okay ate bunge ingitikaniria na mendekithia maria mothe munene wa bururi aheana na ehitukie watho ucio uguo na mendekithia mau maria ni makweheria icunji ciothe cia finance bill then speaker agirirwo kiwatho amucokerie nigetha eke atia ekire kirore egukorwo ekira kirore ki utire kuonekana thiini wa bururi witu that approach na nikiona amakiri mothe na horo wa watho tukendera kuona uria speaker ekudeal na horo uyu tondu ni kumanisha uragicokerio karatathi ugasaine tondu andu magirwo kumenya ati thiini wa bururi wa Kenya na gatiba gaitu kwina itengo ithatu cia thirikari
kwina the executive area munene wa bururi ni urugamirire kwina the judiciary area ne ya ku interpret mawatho magoti na kwina parliament area thorekaga mawatho motion no ithidroirwo ni uria rametongoria uria urehete bill na hena njira ya guthoreka mawatho hindi bill yareho parliament ina stages hena thomo ria mbere last week ni athomire ndu mari street ini makirorera munene wa bururi jo ni onaga news no ndaigua ndakoretwo akiheo advice jega ndiuka ndarakionaga matata ma Kenya makiuga matirienda nyamu ino ciama maire ingi cia accountants cia consumers cia na Kenya othe ma submit maoni mao ona opposition iga submit maoni mao kuga nyamu ino ti njega igathomwo ria mbere igathomwo ria keri igathie committee level igoka ria gatatu na ikahituka yarikia kwehera hau munene wa bururi agirwo kumenya ati katiba ni muhereirie legislative power koguo karigwo atiriri angiruga making'ang'aine ati auge ati ni ndatara bill ndame withdraw raki me withdraw na tuyo wamirehete bunge koguo Kenya ni mohigite Kenya ni maramenya watho na nikio turenda kuria munene wa bururi atwethe agicokeria document ino igisubmitwo kuri for signing ara signa ki tondu no makecoke ndai na power cia kuga eheria bill no nginya ricoka kuri we no makecoke bunge tondu nio mathorekaga watho na angiaga kumisaina nikio rimaroragia ciuria cia mbere kuria ni uthiaga ate na mbere ungiaga gusaina nikio watho thoreketwo ati parliament yarikia kuhitukia watho ora munene wa bururi ngigwa nde gusaina watho cio after ihinda ria thikũ 14 ugatuika watho wa bururi wa Kenya aponyitire hau akirito ni turarigwo riu ngani tondu gutukanirwo makiria riu tondu no riu kwendo marakenete riu ningi kuringana na watho na guoyo watho ri ni tukwenda kumenya guguthia atia no mundu gwitwo wiri ndoi kogore turakinyire haha you see na president akuga ndekwa sent kana ndekwikira kiroreri actually andu aria maramutwarira marahitukirie na ihenya inene methutha wake makihura hiri na andu marakarite ni hicio ri you know on a net okay ni ndumiriri kwa ratuma kuri Kenya as the president aratwiraga atiriri ma MP maya mothe me haha ri ni marutagira wira okay they don't work for you ni marutagira wira tondu Bwana Maina gitumi kiria mundu acagura mumbunge wake ni indo ithatu tu kuringana na kiwatho representation oversight na legislative ni guthondeka mawatho na riu ri Wanjiku ni ugire atiriri o ground okiambiriria haria watho uyu uri murathondeka ri mutaneka ngina public participation ri ni twaurega o ciana ici mureta Gen Z ri nicio cia thoma constitution cianjia ku interpretira andu horo yo TikTok Facebook na kuria kungi ona ithu tukaga guku mainstream ona tutieraga andu ngano icio twathomera maundu mau mothe kuria ki TikTok na Facebook na Twitter X andu mamera atiriri watho uyu ri tarorani gapaengere gako uguo mugatuka interpreterwo wakiri nao makianjia guka gutwira uguo ciana ici rauga niguo ground kuria ri tukianjia kwira aciari atiriri ona inyuga ni reject finance bill MP ne meko igua andu ni uria matharaurite andu ni uria makoretwo magitahikira andu makauga mwende kana mutiende ino ni guthie Bwana Maina kuria gwitu kiamba twendirio bei ya mara milioni 2 ni iria koiburi araugire nicio ciarirwo ni mumbunge witu kiamba ng'imama beitu ni ya mara uria twarutite mundu uyu yatwiraga endagia mara arwatwendirie mara ati mugambo witu which is supreme mugambo wa Ngai niguo mugambo wa andu kiria rekire no toria president araugire uria araugire horo ucio wari treasonable ri kawaji kwe mumbunge wakwa ni treasonable kiko kiria rekire kwaga gututhikiriria na nikio mathie haria mangethetie ri president araugire wira ucio wothe mararutire ri we ndanathikiriria andu kugerera wa bunge yao ni andu useless ndathikiriria mugambo wa andu directly ni ndaikie horo uyu nja ungirora villager uria araugire ira ri Bwana Gachagua ri no ta witikie president ni ta koretwo akiheo wrong advice tondu iro a contradict na katiba president njugo ona to muhaka akorwo na agithoma katiba yothe kana akimenya tondu we ni politician na master ya president ni bota ni mundu wa gugithoma kiria
uhoro wa plans koguo na ti specialist wa katiba no akire na advisors ake AG hau uguo you know andu othe from all sectors me hau ta advisors ake ta maramo advisor makamwira atia Bwana Maina AG wanyitirwo mwana Gachagua araugaga ucio tarandirirwo we ni ukoretwo ki advice president kana ni twakunyitira mwana ni undu wa kwira president ma gwena kaingi atongoria matiendaga kwirwo ma na witikie andu ni arakaru Bwana Maina ri mubunge umwe witu guku Kiambu ri itegutinda itekugweta ritwa andu ni marakimumenya ri tondu akoretwo akiya farasi andu ari o Kiambunge ari othe ongi a Kiambu ri to matiaragia ri ni matwikire puppets na tugege twake ri araugaga we ni uthundikite mabara maria maingi muno agatahikira andu kanua ikunununika mwite otari wonekana akauga ino nyamu no mwake thie mukiendaga na mutekwenda akauga ciana ici mureta generation cirauma generation Z ciroka guku na Uber ikaria pizza igacoka igathie ngari-ini ikimuthuragiria to ni uria matinda manogete Bwana Maina sorry kuhuthira kiugo kiu ciana icio kuria gwake Gikuyu maramwirire tutiriaga rami marathi maracina office yake tu communicate tondu yo ni anga ya andu mamwira gikorwo office ino na ni ithu turi hana ni ithu twakite na woka gutununikira oguo ri ino ni ukumenya uria guthiaga that is the anger that is with the people thini na ni uronire to Mount Kenya ni uronire kuria munene wa bururi umite kuona ni kuo kurari kwihire biacara cia andu acio me thirikari-ini acio matakihutagio na matagwetagwo andu maraugire icio nicio megucina Bwana Maina tondu Wanjiku ni araregire guthikiririo maundu maya mothe ni mangi avoidetwo contradiction ino ya katiba ni ngi avoidetwo kuru Wanjiku haria ni athikiriirio kuru mubunge wake ndanaria milioni 2 go vote yes ucio niguo mutino uria twinaguo munene Bwana Maina aya turau na nitukurania fetilu ya bunge ni riku aria maravotite yes ni tondu uria maravotire yes ni amuga ni no onokorwo no turavuthira process ino wakiri uhatira no nginya president ekire kana egwikira no nginya ari cokerio o ino ndirathoma watho uria Kenya maugire ni mehe 2010 akiuga we give this constitution unto ourselves ni twehe gatiba ino na gatiba ino ikauga ati munene wa bururi oguo ndakwira ena areherwo wa bill kuma parliament akona na option igire tu asaine kana amecokia akahe options akero ati parliament no accommodate recommendations yake ciothe kana no yage no hitukie na ndika recommend ndika accept anything auga na arabatara ki nigetha uhoro cio thina mbere 2/3 of the members of the National Assembly riu kiuria na tiriri munene wa bururi no turaiguire MP wa Juja Koimburi atwira ati he andu maranengerirwo kanyamu mita igiri nigetha mahitukie na ndirona angi makiuga ona mirorongano iyo irekwo ni graphics gutiri na mirorongano ni mbica cia kurogotwa gakumanga bururi uriku ti cia Kenya koguo andu acio me Kenya tio na nigetha wone kweri tio we ndiraiguire speech ya statement ya munene wa bururi na appreciate hena mundu ukwite araugire gutiri na extrajudicial killings gutiri na daname ona kiuria kiu gya gucokia kana he andu moragitwo ni mundu wa media uroririe ndirari part ya statement Deputy President ndaiguire aki acknowledge horo cio ndirari part of the statement koguo irakuonithia ona ndari in reality ndaramenya niki kirathi na mbere ground ndaramenya hasa niki kirathi na mbere na mu Kenya riu koguo hindi ya yerwo ni yacoka parliament for reconsideration either ni ikirio kura ni abunge ite gucenjio ringi kana icenjio acokerio riu hau niho horo ri wakiri riu ri turari horo igie ta kuma trilioni irorete oro inya tungihota ta kuhuthira ria hariho tukinyite neno at this stage tondu riu no nirakinyite hari president toguo roiga na uria agiuka na mekire kirore na ira kana ndende no ituike watho amicokie bunge nigetha meke mugaruku bunge ingirwo makeniuge igathio ro githe ndo atwirire tukuhitukia uguo koguo ni kuga chances ya kuhuthira finance bill 2023 ihana atia ena allowance ya kuhuthira the watho wa uria urari up for the next 6 months no kiuria ni atiri
nĩ watwĩra nĩ wacokia watho mbunge rĩu wa tondũ finance bill bata wa finance bill ũrarĩ kĩ ũrarĩ kũraise mbeca gũthondeka mawatho ma kũraise mbeca ũrĩa tũgũfund budget ĩrĩa yambire gĩthomo tũkĩrwo twatenga bilioni twatenga cia hustlers twatenga cia kĩ cigĩtengwo ciothe ũrĩa cigũdistributwo no magoti makĩrwo inyuĩ magoti twamũtengera bilioni 24 no nyũmba nĩ tũkũhaka rangi na bilioni 5 ĩga mũtumia ngorĩ kwaheo mbeca andũ acio ĩyo yarĩ budget ĩrabangĩtwo koguo mau nĩ mabata marĩa tũikarĩte thĩ na ma advisor othe a kuma Central Bank a kuma Ministry of Treasury andũ acio othe madiraga na maũndũ ma revenue magatara mũno na bũrũri tũrabatara indo ici nĩgetha Kenya yume gĩtengo gĩkĩ ithiĩ kĩu kĩngĩ nĩ twacoka twauga tũtirĩ na means ya gũ-fundraise mbeca tondũ watho ũrĩa ũhũthĩkaga gũ-fundraise mbeca nĩ wamba nĩ watiganwo naguo rĩu mũnene wa bũrũri egũkorwo akĩ-meet budget yake na njĩra ĩrĩkũ agĩkorwo enda kwenderea na mĩtengo ĩrĩa atengete nayo koguo tondũ budget no iria maraheanĩte almost 4 trillion no yo ĩho rĩu njĩra iria ciaga nĩ cia gwetha mbeca rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ thatha icio njĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthamĩra nyũmba ya 20 ĩikaraga nyũmba ya 15 ndabanga kũingĩra 20 ĩna ciana nĩ cioka nĩ irabatara school fees mwaka ũyũ nĩ ũkorwo ngĩrĩha fees rĩu mau nĩmo mĩbango yaku ya mwaka tondũ budget ya thirikari ĩoparĩtaga na reverse ĩkamba ĩgabanga ĩgacoka ĩgakiriti watho wa kũrogota mbeca rĩu ĩkanjia gwetha mbia ĩkĩhũthagĩra ndĩkoragwo atĩ na mbia atĩ ciĩ handũ atĩ nĩ kwanjia kũhũthĩra nĩ kũrogota ĩkĩhũthagĩra rĩu thaa ici ĩrarogota ĩkĩhũthagĩra gwĩka atĩa tondu mibango ĩrĩa ĩrarĩ orogoterwo mbeca yarĩ mibango ĩrĩa yarĩ kĩ ĩrĩa yarĩ budget-inĩ niĩ ndĩrona kizungu kuti Bwana Maina nona structures cia power na cia katiba cikoragwo so systematic atĩ ciabuatwo ũrĩa kwagĩrĩirwo gũbuatwo hatirĩ thĩna tũngĩ tatũretire wili in regard to what the president said yesterday hena budget ĩrĩa yambire gũka na tũgĩthomerwo nĩyo budget ya 2024-2025 nĩguo finance bill ĩrarĩ ya gũtũteithĩrĩria gwetha mbeca cia kũfund budget we president no kanoiga finance bill ndĩkũhũthĩka ndĩkũmĩcaina budget ĩkũbandwo rĩu rĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we are in a crisis constitutionally nĩ twaingĩra crisis tũragĩrĩirwo gũkorwo tũkĩavoid o kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ augire ndekwenda bill ĩno nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria tu mũgambo wa Wanjikũ na nĩguo tugaga nĩ mũgambo wa Ngai rĩu twĩna crisis ĩno rĩu nona ngina vote of no confidence na thirikari yanyu rĩu ngina this is a topic that will be ene kwanjia kũdiscusswo tondũ warĩrĩ Bwana Maina hĩndĩ ĩrĩa ũkĩanjia kũria ũhoro wa 4 trillion rĩ ku budget budget itu ya 4 trillion rĩ no tukwenda twĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ aya matakire TikTok finance bill nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mawatho mahatũkio nĩ mũmbunge tondũ we nĩ wohete mũmbunge watho wa gũthondeka mawatho rĩu nĩ athondeka mawatho makuga atĩrĩrĩ haha niho tũkũruta mbeca haha niho tũkũruta mbeca na harĩa ĩno mĩgũnda tũreragwo ĩno ĩrarĩ bone of contention nene rĩ itige gukorwo a freehold yanjie gũtuĩka lease rĩ kũrĩ andũ arĩa makuhĩrĩirie na ĩtagwo atĩa mataũni rĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka mbeca haha tũreta gũragwo ng'ombe anga nĩ igwĩka kĩrĩ hau nĩ njĩra ĩngĩ ya gũthondeka mbeca na watho wahatũkio ndũhatũkagio atĩ wĩ wa mwaka ũcio tu wahatũkio ũgũtũra wathanĩte watho ũcio ngina rĩrĩa mũmbunge wanyu agacoka mbunge eta motion rĩu ya kuga watho ũyũ nĩ tũrore na mũmbunge ngĩcokia motion yeika watho ũcio nĩ hinya mũno ũhatũke maũndũ maya kũrũ Wanjikũ nĩ arathikĩrĩirio Wanjikũ nĩ mũũgĩ na niĩ ndiũ nĩkĩnduona Wanjikũ tarĩ mũndũ mũkĩgu aciari aya nĩ matwarire ciana thukuru ngina maroria ciana haha ĩrauga atĩa haha tũgũthiĩ atĩa koguo ũngĩoya revolution na change ĩrĩa rĩu ĩgũka ngina ya kikatiba tondũ rĩu no mũhaka tũkĩanjie kũreview maũndũ maingĩ twareherwo nĩ Gen Z ici ciana iroragwo tangi street-inĩ nĩ ũndũ wa kwenda gũthikĩrĩrio tu Bwana Maina tũkauga atĩrĩrĩ rĩu twĩ in a crisis ona budget nĩ cokio ĩthondeke na ndiũ ka wakiri president no akĩhathũkĩra ũrĩa tuga executive orders ciake gwakinya nĩ maũndũ ta mau ũguo tondũ rĩu nona rĩu ĩno nĩ crisis twaingĩra Bwana Maina no tũgakiuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ no wa Wanjikũ
Wanjiku no ukuga atiriri uria kwenda gwathwo na Wanjiku baithe ona ndakoragwo na thina na magoti maya marongererwo thina wa Wanjiku ni atiriri ona uria munene Bwana Maina githomo capitation, that is one problem. Number 2, NHIF irarutwo turekirwo SHF watho tari uramenyekana ni kuga atia tondu mubunge ndana take time ya gwika public participation ere Wanjiku turarutire NHIF twikire SHIF ni undu wa ABCD Wanjiku wendumaini maundu maria important Wanjiku ndanerwo koguo tukauga atiriri Wanjiku moving forward ni heo gitio giake kura yake ni thikiririo gutikwendwo ciana ta ici igakua ringi ati tondu andu ni maregire guthikiriria na president ni arekire wega ni gutuonia mbica ati abunge yothe maikarite haha makiengaga ni mutinywe marutagira wira ni nie marutagira wira and I have the money ni ndina mbeca cia kumagura marikie tumiako tu maraka tondu nyue tariu ri ugiciria ithu MP witu ri ayago musara wa milioni 1 na marupurupuru maria mangi na mbeca icio ingi cia CDF na kiria kingi no akariganirwo musara uria tumwandikithitie ariage ni undu wa gutu represent haha bunge na representation ni kuga mugambo witu no at the end of the day gutire kindu araigua turamwira ni twacenjia horo ucio na ni tuguthie na mbere na kucenjia Bwana Maina na hindi ria ngukaga ri rucini ri ni nyenda kuhoya Ngai rucini mutwe wake utanathukio ni andu hena kaundu ndaigua ngoro yakwa yekirwo ni Ngai na ni rwimbo rwihotwo ina atwitene no na Gen Z aya marona katutari na kiria muno tukiriona history itu he rwimbo twinaga na ni gwenda undeithie kuina Mwaina Ngai ekira thiini wa ngoro yakwa umuthi atiriri rwathi atiriri ariaganu nao marithira aria athingu nao magacire ati tondu muini wa rwimbo oragia Ngai atiri andu aria aganu to no kugacira maragacira ri nao andu aria athingu no guthira marathira ri gugathi atia Ngai akamucokeria kimwira atiriri aria aganu nao marithira aria athingu nao magacire Wanjiku cagura mundu witigirite Ngai akuripresent. Thank you. Turathi na mbere na gucira haha twina wakiri na mundu gwetwo Banyo nake haha na nigetha twarie mere matatu mege mainie na watho wa kigina wa 2024 uria urehete kieji muti no ugatuma ndeto ihane tagigwita na ndumo no tukirero hau no wega nguririkania twanacoka kwi wakiri na nigetha tuteithie ki watho ndina mbeca iria gukorwo ngikunengereria tukinikiri ithaa riri na ni njira huthu muno makiria uroyo ro thimu yaku ukahinya *317# *317# wikire gatagati ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 ukorwo kihotanira mbeca itanyihire 500 wacagura box iria ugucagura ni *317# utume gatagati ga ciringi 70 nginya 1000 kigena kirio kwenda ucagure box imwe hari icio ithano ukorwo ina kanya ga kwihotanira bia atua maximum ya 500 waya ukorwo no ukorwo wina munyaka ucio thiini wa ikereka riri twingira thiini wario ikigera thaa 2 cia rucio tugicokereria thiini wa ndereti wakiri hena kaundu o tukiari ugo karoka ngaigwa tuga githini ano no nyende kugia na utauku mwega kurigana na kiwatho gucokio ha budget ni twahirwo budget ikianirwo kuria ni ndungu na wetwika akurugota mbeca cigana iria cikuo cia maroni ni tuka na finance bill iria president augania ko ni acokeria bunge nigetha meke mogaruruku na tondu mirega yothe in totality igiko deletion all the clauses so na tugithi clause by clause ni kuga ati hari ari muthia wohoro no nginya agicokeria kiro sign karatathi okay arekire karatathi oyage budget ino ri na gutwarirwo thiini budget iyo ri asaina ni kuga atiriri ni atikira budget ino no ndena njira cia kurugota mbeca agicoka ati tucokie mwaka ucio finance bill wengi na heneria asaina ya mwaka uyu mbeca ikuma akwira mwana wa bururi araheo the wrong advice na na urore ukona ni deliberate kuheo the wrong advice tondu hindia urero ndakwira ukibanga mwaka uyu ndenda kwanjiriria January tondu Kenya ingi mabanga kuma January ni Christmas ni mwarikia kuria gathiguku ukianjia mwaka wanjirikia na mibango yaku mwaka uyu ninguguraga ploti mwaka uyu ningutwara mwana thukuru ina mwana wa high school hena we itina kidende kikina hena we nake we nathari mibango yothe we nayo
na ukarora kamucara gaku uria karoka ukeyuria ingĩanjaga biacara kana ingĩanja kwendia twaru ngagira twaru kĩnango bungendia ingĩanja gwĩka kĩna nĩguo nguona tũbeca na hote gũthamia family yakwa handi magũrĩre ga ploti Juja njake kamuciĩ no ũngĩkorwo ndũkwanjaga biacara kau na ndũkwanja kũgĩra waru icio ĩ tikumaanisha ndũgũkona mbia cia gũkĩgũra ga ploti karĩa na ũthamie family yaku kana ndũkũhota kũrĩha school fees hũya kuonithia thirikari na mibango as of now ya gwĩka maũndũ marĩa gwĩka for the next 1 year gũtirĩ na mibango gũtirĩ mibango ya kĩwatho ya gwĩka ya fundraise kũhingia maũndũ marĩa meho ũguo nĩguo ndĩramaanisha tatharitire wakiri nĩ tondũ nĩ wega tũtaũkũha andũ aya matirĩ na mũbango na rĩu gũtirĩ na watho wa kũrogota igoti then ndegũkorwo ĩrĩ irigo KRA gũthiĩ gwĩtia magoti marahũthĩra watho wĩho na nĩ wagweterwo watho ũrĩa wahĩtũkĩtio wa last year ũracenjia Finance Act 2023 ũcio na ũrĩ oho ũyũ ũrokaga ũrarĩ wa gũcenjia watho ũcio nigetha ũhĩtũke ũteanĩrie watho ũcio rĩu koguo mibango ĩrĩa ora ti gũteanĩria kuongerera igũrũ nigetha tũhote kuongerera ũrĩa warĩ wongererwo ũngĩ igũrũ rĩu gakora thaa ici mũcara thaa ici wandĩkĩtwo gũkwĩra no nĩ wanjia kawĩra ga taxi na nĩ ũkwendaga kawĩra ga taxi nigetha ũthũkũme kĩgĩna kĩa igũrũ hanini wĩke kaũndũ kangĩ extra no ndũnanjia biacara ya taxi koguo ndũnagũraga kari kau nĩ kũmaanisha ũgũtegemea kamũcara karĩa wĩnako koguo mĩbango yaku ĩrĩa ũrarĩ nayo ya beyond maũndũ marĩa wĩna mo thaa ici ndũngĩhota kũmĩhingia niĩ tondũ mũndũ wa gĩcagire nĩ ũkũndeithia na wĩtĩkĩre ngũthumbũre hanini tondũ kwĩna andũ amwe maikara makanyita ndeto ta iria na niĩ harĩa ndĩratũma njage kũnyitana hinya wakiri-rĩ nĩ atĩ budget ya last year tiyo budget ya this year kwarĩ na watho wa last year wa kũrogota mbeca na thaa ici kwĩnaguo no ũyũ nĩguo no nginya president arĩka ũndũ acaine kĩndũ then kana nĩ mbunge mathiĩ in totality mauge nĩ ma reject finance bill ĩno matũcokie ya last year kana nĩ atĩa gũgũthiĩ tondũ budget ya last year tiyo ya this year rĩu kĩrĩa ona nĩkĩo nĩ wagweterwo na waririkania atĩrĩrĩ atĩ mũnene wa bũrũri aratuonithia we nĩwe ũrakontrora ambunge na ngĩanjia ndagweta twĩna itengo ithatũ cia thirikari na parliament wĩra wayo nĩ kũhĩtũkia mawatho na gũ-provide kitagwo checks and balances nĩyo ĩrarora thirikari ũrĩa ĩreka maũndũ marĩa ĩreka ĩkahĩtũkia mawatho marĩa ĩraigua nĩ magĩrĩire no rĩu haha tũkinyĩte atĩ mũnene wa bũrũri nĩwe the president the head of the executive nĩyo advisaga parliament nigethe na hatirĩ advice nayo nĩyo ra advice parliament ona angĩheo kanya nĩyo kwa advice magoti judgment iria cikuma nĩkĩona igoti rĩa heana order ndara comply nayo tondũ ĩyo tiyo yo ndere kwendaga yume rĩu koguo yaime ĩtarĩ yo ndakũmĩthikĩrĩria na ndĩronire ambunge igana ũna ona mũrengo wa opposition makĩaria ũhoro ũcio na makaririkania ambunge wenzao tondũ andũ aya bunge ĩno yothe mareyembaracire for the last 60 days makĩhũrwo nĩ Akenya makaririkanio maũndũ maya nĩ mwakire atĩa tũtirenda maũndũ maya twenda ũkũria wa bũrũri mũmbunge akauga makĩng'ang'ania akauga niĩ ndĩrahĩtũkirie watho wa finance bill nĩgetha constituency yakwa ĩgĩe na mirioni ingĩ extra 50 cia thitima no rĩu Akenya maciramwe tũtirarega nĩ wenda mbeca ingĩ extra cia thitima tũrauga atĩrĩrĩ before ũnengeretwo icio extra 50 nĩ ũraheagwo mirioni igana tambo twĩkire mathabu ma icio igana tumenye ũrĩa wĩkĩte tuone kana hena bata wa kuongerera kĩgĩna kana twagĩrĩirwo kũruta tondũ ũngĩthiĩ wenda mũcara extra ndũranjĩra deliverables nĩkĩ kĩu wambĩte iria twaheanĩte nĩ wambire kũhingia waugire ndakũrĩha mbeca ici wanengerwo mbeca ici nĩ ũgwĩka ũũ no rĩu ambunge maratindĩka agenda ĩyo anga niĩ ndithikagĩrĩria Wanjikũ niĩ ndathikagĩrĩria kĩama na mũnene wa kĩama nĩwe ũhete instruction rĩu mũnene wa kĩama ningĩ nĩ namaheire instruction cokai bunge mũkahĩtũkie 2027 umenye hatirĩ mũtikagĩrio ta kĩama gũkũ ti South Africa kana mabũrũri marĩa mangĩ gũkũ ikagĩrio wĩ mũndũ binafsi kura koguo Akenya nĩ mamenya nĩ wamahenirie nĩ mamenya nĩ warĩhirwo mirioni 2 na nĩ mamenya atĩ mũnene waku ningĩ nĩ akũdirect ũcoke ka reject nyamũ ĩyo koguo we nĩkĩ tũtũmĩte mbunge wekete tũrakĩruta wĩra wa mbunge ũhana ka puppet hena ciugo cihũthagĩrwo ciao na nĩ kĩthemba kĩu wili ũkĩongerera ndeto ĩno niĩ tandeithia tondũ niĩ no nginya mũrĩndeithia hana hakiri twĩna budget igĩrĩ yes ya last year na this year itiganaine na last year nginya tũtinona mbeca tũtiahotire kũrogota mbeca cia kũmĩfund complete twĩna this year
na kwina finance bill ya last year ile rĩu ni finance act na kwina finance bill rĩu ya thaici ni hatuika rejected then no ko fund budget ino twina kana what needs to be done tondu gwiciria no ni ndakunyita bona Maina tutana uma hau ri nyambe njoke thutha hanini ri hindi ria president niwe kira kindu ri niwe MP wanyu ri niwe president ri ni kuonania wiro uyu Wanjiku ahete MP wa kumurepresent na wa kulegislate guthondeka mawatho ona ku oversight ndangihota president no yo ku oversight thirikari yake no rite mbeca no tarite mbeca we Koimburi waugire no ugakora ruka Koimburi ni atumirwo andu akiria akerwo riu muthie mwike audit office ya Koimburi riu ugakora riu Koimburi ucio uravotire no mena wa Mucomba riu ni matuika victims a state ni undu wa gukorwo ati ni marugama na mugambo wa Wanjiku na ni tukwenda tumarore muno matigathumburwo ni state ni undu wa gukorwo ni mararirie na mugambo wa Wanjiku magitirwo muno ni andu Mount Kenya matikahurwo ge siasa mathire ni undu wa gwitikira kwaria Wanjiku uri araugire na tucoke haha bwana Maina ndika ni 2020 Uhuru atekirire kiria finance bill ka diraririkana niri no I think twanakorwo na scenario teyo thiini wa bururi uyu president ni araugire atiriri ira gitwike devil's advocate hanini riu tondu bill no ndigucaina ri riu ni ngwenda kwaraniria na inyu andu anini nigetha riu tumenye atiriri kana ni mbeca icio kuria tukuruta cia go fund budget kana mukwenda tuthondeke bururi witu atia moving forward hau niho araugire riu ri ithwe ta andu anini ri millennials na Gen Z ri mundu uria tucagurirwe ta representative witu ri tondu ithu tutire na kiama tutire na political party tutire na mutongoria we are a wave riu no atwetire ithu the state house atwire atiriri riu njirani atiriri andu aitu tondu ni ndiramuthikiriirie ri ambunge matina muthikiriria ri riu ndirenda turani atiriri mbeca cia thibitari ri cikumaha mbeca cia kuongerera cia CDF ri cikumaha tutire na provision iyo thiini wa watho bwana Maina ona president agitukinya haha tukinya ri ona kiari ndumaini ndiramenya uri ari that is the thing na nikio village ira akiuga atiriri president ni araheo the wrong advice ri he is justified more than he had justified to do a head of state ndwagiriru gukorwo in a crisis iri okoretwo wi thiini wayo na korwo president ni athikiriirie akira andu ira ikani uria Wanjiku amwira ndekwenda bunge ona milioni cia kuigire mutigacibatare tondu Wanjiku aramwirire ndekwenda ki kana muri to nyuma na nyingi kana muri na riu ri tukauga atiriri ona mbeca ici milioni igiri bwana Maina Koimburi atwirire maheirwo ri ni mbeca cia president kweli ni mbeca arathire araruta ciake aramahe ciumite ku mbeca ici tondu is almost $500 million mbeca icio bwana Maina ciumite ku icio nicio turauga atiriri ni icoke mathibitari-ini mbeca ta icio nicio turauga atiriri ni icoke rami-ini ni icoke kuri uguo kwi njanjo cia ciana tondu cirakiuma ku mbeca ici na tondu mumbunge uyu ni aremet ndangi oversight thirikari iri iramuhe milioni 2 ndari na capacity iyo ndangiuria kiuria ndangiuria atiriri corruption ri tondu turaigua na budget ino ri is a budgeted corruption no anyita niguo Mukenya araigua na nikio Mukenya umuthi ena mathire maingi muno na hindi ria budget iratwikire Wanjiku ni anjia kwaria na arathikiririo ri irakorwo ni atumura maundu maingi muno maturite me thiini wa Wanjiku na tondu ono umuthi ira turari na mucemanio munene Twitter by the way wandu hakuhe ya 100,050 ngirigana ria 50 Twitter tukiuga uria tukwenda gutire politician in the history ya bururi uyu kana mabũrũri maria tuwi wanariria kirindi 150 thousands mamuthikiriirie koguo ri Wanjiku muthi hena kindu arahotire ku break thiini wa bururi uyu ati mugambo wakwa ni gucoka kuika kiria riu kindu kiria tukwenda ri ni ngina accountability ya budget ya last year ni tukwenda checks and balances ni mwarogotire mbeca ici ni mwaremirwo kurogota no iria mwarogotire ri na iria mwakombire ri ni atia mwikwite nacio tondu maundu mothe makoragwo me progressive turahotire ku achieve kuthikiririo riu tutingikira ringi riu maundu maria mothe manekwo wrong na ni regime ino tukwanjia gucokia riu baranginyo tuge ithe mutirakire na budget last year githe mutirakire na finance act area mwaha tukiria ya kurogota mbeca ni turenda accountability iyo tondu mumbunge ndangihota gutwitiria accountability ya mbeca icio ni tukwenda tu publishirwo loans ici tu iria tikombetwo kuria cithiite we want that money now that is the revolution
area generation Z yarehe na it was 100% civic education niyo na ndio maroragirwo ki these guys were very peaceful ni andu marari na thayu muingi muno we ni wonete mirurungano iria ikitwo kuratuika riu ona tiga ni guns ici cia thecirwo guku guo gatagati wa andu ikianjia kuratha ciana na ikianjia kuhura andu tondu ariri bona Maina guku TikTok na guku turakiuga ni tugucamania ri tondu ngiumirite micamanio iyo ri turauga atiriri twikire nguo undu umwe taruo mothe ni black na white mundu utegukorwo na black na white tondu mothe murathikwo kai muromira mothe mothe ni tutire turaiguo murakirirwo nie ngari ni ndina iratu ndina to finance bill wero atiriri a Kenya marauga atiriri ndungijira njanjo cia ciana ni iraga thibitari no hena mundu uroka na million 20 cash mundu umwe acikuwe nigetha uthii harambe we ugitwo ni harambe ni mundu wiro kanitha yanyu ni agwita harambe sande uthii okoya mucara waku wothe ugatwara kanitha asa oyaga gitengo kirora menya ona ndahutia ndi guteretha koguo aikorwo million 20 wahutia ndurateretha na kigena kihana atia moko-ini maku na ndonire ona mubunge wathe kena mbeca nione ndonire mbica ici andu ayo othe mekite atiriri ungirora miaka ya gabere atiri mundu ndakuruta wira na thirikari andu monaga kuruta wira na thirikari is a very dangerous affair thaa ici kena ka click kanyitanite na ni kuonire hindi ya KEMSA makirwo ni maria bia cia covid tukirutithia wira wa wana then mutahi ayoka gutwira ati ni apologize ni mahitirie mahuthirie mawatho matari mega makuhinyiriria mu Kenya gutia na bata kuya matia na information njega ya ku deal na covid bia ikimerio orocio githira ni twaingira ningi squad ya andu turamoyo tumoyo makihesa su kawaida musara wa 1 million within 5 years timuiganu ugikorwo ati wina extra 20 cia guthiaga harambe every week he andu turete magika uguo before na mutongoria wa bururi ni ekaga uguo before ukuaga mbeca githemba kiu guthi ku donate rigetha andu magakuona riu ni woka riu ndona nginya thiku ici matembea ati mundu anyitwo gathaa gaku ukaigua theo raimanga million anga 20 thaa imwe kiratu kiraima riu ukaigua Maina kiratu ukaigua kiratu kiina mathagu ndutembeaga ni kumbuka tondu kia million ukaoria atiriri andu hena arata itu na metukirima wakiri ni ureka ma transaction ore thuthire kegwetha ni wa avoid client confidentiality no bona andu muwe mana ura nyumba runda nyumba ta 20 kana nyumba 10 nyumba ya 300 million ikagoro ningi ni muda tu minister ona mwaka umwe ti muthiru ena nyumba 5 runda na mwana wa munini ndari na njanjo ebu andu acio othe niho andu maikarite thi especially andu ya thomo nikiona ngina mirurugano ni andu aria thomo aingi na aria maremi uri guthoma tondu wa kwaga mbeca makauga aciarithie wira mutikauge ati turugamite maundu manyu inyu rutai wira no ithu twenda guthi kuri abunge atiri article 1 ya gatiba yugite andu niyo sovereign na powers itu ciagirwo kuhuthika na njira ya delegation tukadelegitira mujumbe nigetha gathie bunge akahitukia watho no reko mujumbe wa kwarathia kana ngiro million igiri bwana KJ kana ngiro million igiri acoka karugama kauga ona demonstration ile kuonesia tumundu o uguo ne bisa irutitwo computer online agawe ni muthomi wa bisa ukaigua nake ucio ngi icungwa nake akanjia kuga ati ciana iciraria anga mandathi yaria chips na andu mamenyerete riri mamenyerete kwi mobilize andu magika campaign ukaigua mundu athi campaign Murang'a no akua andu amatwara Murang'a makamenyera guthi mathi mubara makua andu tari ciana cio ciagiriirwo kuria pizza meda demonstration ye magoka na andu nigetha riria ma negotiate makera andu ikarai mucii riu rita riri matirahota gu control na nikio maina stress tondu mararia rais andu aya ting'anagu ati ya irio cia o muthenya iramagia hakiri ni ciuria cia riri the university matangihota guthoma degree ino ndira wira mawakiri hasa young lawyers aya maadmittetwo ungirora miaka 5 mithiru kwa admittetwo mawakiri more than 8,000 aria maingirite wira-ini uyu aingi ao matire mawira tondu ona aria mangia mahire mawira ma senior advocates marutagira wira thirikari thiku ici thirikari ahitukire watho kiuga ndiraheana tender ciao ati ikiria kwi outsourcing ireka intano koguo ka employ andu ikaiga andu ao thiini koguo ka undu employee wa thirikari na ndungire iskiuria ndungiheo wira kukunja koguo aria megukunja ni waingi matina ki matina wira riu akora aingi ao meguku street-ini makigeria gwetha gia kuria na nikiona mena hasira uguo thie kwi madagitari maturite street-ini magitwira matirikiri matirihagwo ngina interns
riu ndira kwaria horo ha riu professionals uthie kwi accountants maihurire street ni ona mahirwo degree certificate matiri na wira wa kuruta andu makinyite handu gacagura gauta kuga ni ndagithomire githomo ni gya kuhingura hakiri tigia kuruta wira uria ndathire ndute kethi ngarime wacoka gicagi uri mage wina degree ciaku riu mwana uria wi gicagi uma athome agikuwa ngoro tondu akiuga atiriri iko kama athoma tukimuonaga twinake haha stage githomo gikina na gya bure no andu makauga twenda kumhold accountable tondu wagirirwo ndagutuma parliament wike checks and balances cia executive no check and balance cia judiciary riu ikorwo ndura check turamenya ni kuri hori hagwo ira nikio ngina uri kuri hagarauga niko na hawa wajumbe wangu ndamatuma bunge makawithdraw bill iyo tondu turonagio atiriri I am the boss here these are my puppies tianyu atire wili second reading ni hindi ya bill ino yahitukire andu ni magire na mathuguta muno na okay maybe ugijurie neti iyo niyo yari chance iria njega muno ya kunina bill yes in total yes MP wa Moroge withdraw ile how no he get withdraw kana abunge ma vote no makome majority magi vote no aya now nimero macoke thini wa bunge makake ke delete some crowds kana all the crowds then ona omena no makiuge riu atiriri ona ithu munene ri tuguike rungu rwa bari niguo riu haha ni horiri the quality ya member of parliament waku ekumenyekanira haha argument yake riu no mukumenya no mwatumire bunge bwana Maina. Having said that bwana Maina ri thirikari ri wira wothe wa thirikari ukoragwo udifainitwo ni katiba no hena kindu gitumaga thirikari icagurwo kindu gitagwo manifesto na niyo meka campaign nayo magathiururuka guku makiugaga nyinyi ni mahasla tutawatoa bottom tuwapeleke up tugwika ABCD andu makonana ni andu milioni 3.2 na 6.2 million people makaiguaga manifesto ya mundu uyu irari njega gukira ya Odinga agacindwo na kura 200 na tondu bururi witu ni democratic tukauga ona 200 nicio cia gutua president athana bururi haya andu magakirwo riu ri twakorire dilapidated economy gutiari mbeca tondu kindu kia mbere mambire magikia guoko makumbe ma mbeca magikora ngai gutiri ona kikundu guku tiguo tweciragia Uhuru ri atigirio mbeca cigana ni Gibaki ri atigiirwo mbeca cigana ni Moi ri atigiirwo mbeca cigana ni Kenyatta ri atigiirwo mbeca cigana ni athungu nigetha ahote gwathana koguo ukiona makianjia excuses manifesto area mari nayo ya kuruta mundu bottom mamupereke up makiamba makimitiganira andu aya macagurirwo ni youth ino irathie street ine makimwira ni murutiri mwina mawira maingi muno muthomeire ni tukumuthondekera economy ira ndaiguire mundu TikTok akiuga ena degree o ya law by the way coincidentally akauga ni ndĩrendwo ngarute wĩra Meidi Saudi Arabia na Jordan na kuria kungi ndigũthie mũirĩtu ũngĩ ndĩraga video kau nĩ ndĩrapostĩte arugĩte atirĩrĩ afadhali ni kufe kuliko niteseke sitateseka andũ aya rĩ magĩthiĩ street-inĩ rĩ ikindu matwara kindu gitagwo power of hopelessness iria createitwo ni thirikari no tuga atirĩrĩ expectations ri nicio irehaga disappointments expectations ciumaga gũ promise maundu maingi thirikari no tondu ne ya promise ri andu maundu maingi ri na andu makiuga riu ni hindi tukuma down riu tuthie twambatirite na numbers na figures mari nacio no anake aya marora anga marariragwo mundu utari wira ngarendagwo rihe anga ciringi 400 o mweri riu ni go tax poverty ugenje go tax poverty ri ni kuga atiriri mbeca iria warogota kuri andu aria matari mawira ri ni nyingi muno gukira kambuni iria nene muno thiini wa bururi tondu andu aria matari mawira niyo aingi muno gukira aria mandikitwo kwina biru iraugite kwina clause iraugite atiriri atiriwo ona mundu mucagure ni etikirio kuruta wira na family members na andu aria aratake angienda bururi ni guthii urathiaga uyu bwana Maina na nikio turenda gu salute generation Z ni matuhonokia bururi uyu matwikira crisis riu ikuonania mutongoria uria uracagurirwo bwana Maina niki ngwire ndikiririe njuge atiriri bwana Maina
hindi ria Kibaki oire wathanire hena sector iria oire tie mwena tigire akiuga ici nicio go extend my taxation bracket nacio handu ha cover tax andu aria marari ha magoti ri andu a biashara na civil servants ri handu ha kumongerera magoti iguru ri ni ndi Kibaki ri guthondeka sector eno thondeke sector eno na no ngugwetere ithatu inya thondekire nigetha ndathondeka hau ri riu ndimwire atiriri ni mutirari na mbeca ni ndamwikirira mbeca muhuko sasa lipeni ushuru tujitegeme agithondeka sector ciganona aki-extend bracket yake ya taxation nguri atiriri thirikari ino na ina miaka iri thiini wa power ri ni sector iri kwimwe maina imwe tungiuga anake matirari na mawira riu mena mawira ni sector iri ko tungiuga ni gukwira kuaga riu ni ariuka andu mena mawira ati riu niyo irari ha tax niyo riu tax bracket handu ha kuongerera aria marari haga igoti ri twathondeka bururi twathondeka andu milioni imwe matarari na mawira marari ha magoti no riu nicio ciuri ici generation ino ereka atia riu nigetha quality ya mutongoria wanyu ri icoke yurania atiriri youth ino yothe tari na mawira ri ni atia tungika tumacokie mawira tu create girekireria njuge atiriri tu create kindu gitagwo China moment China ndakwirire hindi wengi maikarire makiurania atiriri niki twinakio thiini wa thi ngima andu aya angi matari makiona we have the numbers but these are jobless people makiurania what do we do with the numbers magicoka parliament yao magithondeka mawatho matumire kambuni ciothe thiini wa thi stige gwikira manufacturing kwao igatware riu the quality of the leader you elected ucio uragurwo milioni 2 riu ni hindi guprove. Thank you. Turathi na mbere na gugicira kwaraniria ni kwenda na tigo gitua cira na tugakiuga yanura muno ningi ndina kwira gathinje ni amu hota kunora kanio kahiu muno gaguteme ni amu kohega muno ka temaga mukanori kana mwene. Okay, tugathi na mbere na dereti twabe twende gikoro igire tutuhumuke nigetha tucokererie tuke tuinikirerie dereti na ngioka nguka na besha kuhitukira njira huthu muno makiria box ni iri kugukwenda hihinya *317# *317# utume gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri 1 ugure box ĩmwe hari ithano na no wihotanire nginya ngiri 500 twikirie ni turoka tugathe kura. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Good people, we have super news for you. You and your family can now watch Akili Kids TV on your smartphone on the K24 Plus app anytime, anywhere. It's super easy to watch Akili Kids TV on the K24 Plus app. Habari ndio hiyo. Enjoy more family time watching Akili Kids TV, the TV station for children and families on the K24 Plus app. Download the K24 Plus app and sign up today. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutiri mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda ria gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndu enda kugia nyumba yakwa urukaiga aje kile runo kihingo
niko getikarite nĩguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.